Itua ria acirithania atatu a igoti nene ria gwatha president akindere maritwa ma acirithania ana a igoti ria gucokia cira riko na eri a igoti ria migunda na maria maturigiceirie o ringi ritumite honge cia wathani na igoti ng'ethanire na ciongerere uthu uria ukoretwo kuo gatagati ka honge ici. Thutha wa ihinda iraya, president akinderire maritwa ma acirithania 34 agitiga atandatu aya kumana na itumi itiganite, undu uria utumite mawakiri magĩe na mirugamo ngũrani igie itemi ria president thiini wa wamũrani wa acirithania aria mambaga kuhitukio ni commission ya motungata ma igoti na bunge mbere ya maritwa mao matwaritwo kuri president. The courts have found out very clearly that there is no law giving President Uhuru Kenyatta a mandate to swear in the judges. It has just been a practice. Angikorwo nio mararora maundu maya mothe ri president ndari na wira haha no riu tondu president is not just a figurehead, ena wira wa kurora kana andu aya ri marito maya ndareherwo ri nominations ici ri ni makinyaniirie standards iria ciagiriirwo. Mawakiri amwe manyitiriire itua-ini ta riri watho ndungihũthĩrwo gĩcunjĩ kĩmwe tu, no nginyagia icunjĩ ciothe iria irahutania na cira uyu irutithanie wira. Parliament should now enact legislation with a view providing for how judges are supposed to be sworn in, who swears them in, at what time they are supposed to be sworn, and the venue. Na kuona president ahetwo ihinda ria thikũ 14 kwaga ũguo acirithania aya mehĩtithio, mucirithania munene Martha Koome egukorwo na gibarua gia kuhariria igongona ria kwihitithia acirithania aya. And we call upon the Chief Justice to put in place mechanisms, because the 14 days we are still counting. Our members need to start dusting their courts. Majaji ahota gukimana mawira na ni hinya muno mahe no angithii na mbere na kumahe mawira ri ucoke gwikira mundu guthii Supreme Court marugamio wira ri no akiona Chief Justice ekoro aruta wira hatari na tondu ni akiuĩ uguo ri ndangiruta wira ta ucio. President Uhuru Kenyatta ananirira mamwe ma matua ma igoti ni mararema kurumirira makiria riria kuringana nake igoti riagĩrĩirwo nĩ gwĩciria wagĩrĩru wa watho kuri muingi mbere ya kuruta matua macio. Our constitution, fellow Kenyans, is not a yoke around our necks, but rather it should be a mighty sword that can break the chains that limit all of us as citizens. No kũngĩrĩma ataramu wa watho hamwe na munene wa watho Kĩhara Kariuki mahota gucoka o magoti-inĩ magetha gũtaũkĩrwo makĩria uria katiba yugĩte igũrũ rĩgiĩ wĩra wa president. Na rĩu tondu ni harakĩonekana hena ũndũ ũtarĩ clear ri Attorney General eta mũrũgamĩrĩri kana wakiri wa thirikari no approach Supreme Court before this 14 days lapse niguo Supreme Court ikiuge kana hihi president na rutha rwa kurugamia appointment ici kana no mwaka athie na mbere na appointment ici. Ndũgamano gatagati ka rũhonge rwa wathani na rwa igoti yehĩrĩirie hĩndĩ ya ũtungata wa ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga makĩria nĩ ũndũ wa kũnyihĩrio kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo rũhonge rũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.